matua make na mwikire wake wa maundu. Na gatheti ya Daily Nation kirogo kia umuthi ikirite kiogo gia Storm over Gachagua gun attack. No wacungireire kana no urarongoreria gahihaire iraromanira na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua mahinda kwa mahinda hindi ria thie magongona-ini matiganite. Riri ria kiumia giki Jumapili ino hindi ria Gachagua na arumiriri yake na etikia hamwe na atumia na ciana nini matharikirwo kanitha-ini wa ACK mwena wa Witima rirari rita ria 11 gutharikirwo kuma hindi ria atigire wira kana ahagurirwo gituro-ini kia deputy president wa bururi wa Kenya. Ni ndeto nitugukimemurika na njira ndaihu thiini wa gatheti ino ya Daily Nation. Ndathi gatheti-ini ya The Standard, kiogo kia gatheti ya The Standard irekira bica nene muno ya mubunge wa Mathirani we Mheshimiwa Eric Wamobi o ndu umwe na mutumia wake uria niwe murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina igacoka kandika kiogo kinene The Untouchable Mr and Mrs Dihutikaga. Kurerikana kurigana na gatheti ino ati gahiha iria ciothe ikoretwo irumaniriire na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua miaka mwaka umwe kuma hindi ria mbere ahagurirwo gituro-ini giake ciothe mundu gwitwo Mheshimiwa Wamobi na Mheshimiwa Betty Maina makoragwo magikuruhanio nacio nona ni monekaga ta maramenya maundu maingi muno megie gahiha ici uria irabangitwo uria irekirwo ona ya rita riri Mheshimiwa Eric Wamobi ni aratariria nginya kuria tia gasi iraguritwo na miciga kuria ronekete. Ni monekaga ta maramenya maundu maingi muno megie tharikira ici cia Rigathi wa Gachagua no gutire hindi ona imwe ati marimetwo mathie makandikithie ndumiriri ya gukitariria hihi mau moiri mamenyeire ku. Gatheti gakiuga aya ni Mr and Mrs Dihutikaga kumana na uthiriti wao urata wao na gukorwo makuhaniriirie muno na mutongoria wa bururi President William Ruto. Gatheti nayo ya Taifa Leo kirogo kia umuthi yandikite nani anawinda Gachagua no urahitana na Gachagua na niki arenda gwika thutha wa kumunyita. Ni gugithie na mbere na report iyo twagikorwo twakiona ndakwira ino niyo hiuhitie ciende mutwe tondu riu uthuthuria ni urerikana ni urekwo. Kuri na haho ruhonge rwa borithi riu ni ruremetwo ni kuramata ateti amwe aria mari na uhoti wa gwatha maabitha amwe a borithi. Ni bica ina kieha muno kuria nenda-ini ni irathiururuka ona bica cia imwe cia ito iria cia huthikire ona maabitha amwe a borithi aria mahuthukire ni ironeka kuu no ni giko kina thoni muno hindi iria ati borithi marauma na thutha na ekinae mathie magatharikire mucemanio. Kurerikana mucemanio uyu kurigana na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua nitugukora report iyo ni wabangitwo no baciriri wa gikiro kia iguru niguo gutigirira ati gutiri undu wathie ni uru ona hanini. Na macio no maria mari gatheti-ini kirogo kia umuthi no kuhutiria gukuhutagiria ciongo iria kana maundu maria magekirirwo muno. Rera riu twambe tutamburukie moko na iguru twitane iguru twire Mwathani thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. We Ngai ithe witu mumbi wa iguru na thi ni tuoka mbere yaku kirogo kia umuthi twihotha ithuĩ andu maundu maitu ona bururi uyu witu Mwathani maria tugwika rucini rwa umuthi ona muthenya wa umuthi tutongorie reke matuike magugukenia na magukumia ritwa riaku Mwathani. Ona bururi uyu nduete mwerekera mwega twahoya Mwathani uririkane aria marautongorio mahe ugi na umenyo. Gahiha iria irathie na mbere ikiyumiragia na igithageaga ti ruri rwega rwa maundu mokite makiria riria twerekeire githurano-ini kinene kia mwaka ukite. Mwathani heana mwerekera tongoria bururi uyu na ugitire. Twahoya uguo tukiugaga thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Twakinya hau ni gucenjia gia riu tucuthiririe mwena uria ungi tuone naguo urathi wa riera urauga atia.
Mwirori mwende ho ringi na gitio kinene muno ngakunyita ugeni tuingire ikirekari ya magatheti rucini rwa umuthi nie Njoroge wa Kimani ni gukorwo gigutereba tabarĩra-inĩ ĩno ya Rahuka Kiratha na tunyitanagira na mundu witagwo Zack Ngogi no ni undu wa itũmi itiganĩte tutigukorwo tukinyitanĩra nake kana tutinyitanĩire nake kwa ihinda rĩrĩ na agicoka agitukorerere no tugugithie na mbere na gugirora maria mari ngatheti-inĩ no ni gukiuga no tugugithie na mbere na kurora ngatheti maundu maria ciekirire rucini rwa umuthi na tukwambĩrĩria na ngatheti wendete muno ngatheti ya The People Daily. Ngatheti ya The People Daily kiongo kiayo rucini rwa umuthi iratarĩria matua maria president akoretwo agitua na magacoka magathie magateanĩrio ni ruhonge rwa magoti ni acirithania matiganĩte undu uria ngatheti ĩno ĩragitarĩria from pledges to bladders kuma ciĩranĩro nginyagia mĩhĩnga na mbica ya president ĩgagĩtambũrũkio karatathi-inĩ gaka mbere na rũgano rũrũ rũgacoka rũgatambũrũkio na njĩra ndaya nginyagia karatathi-inĩ kana na gatano. Ngatheti ĩno ĩratarĩria atĩ mahĩtia maria president akoretwo agĩka kana matua maria akoretwo agĩtua itua rĩa mbere nĩ kwamũrwo kwa atarani 21 itua rĩrĩa rĩrakorirwo rĩgĩkinyanĩrio kiumia kĩhĩtũku nĩ mũcirithania Bahati Mwamuye ũrĩa raugire atĩ iturwa ici cia 21 cia advisors nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na ũrĩa ciathondekirwo gatiba ya bũrũri ona mawatho maria magathĩkĩtwo matiagĩrĩire na gĩgĩthiĩ na mbere na gũkinyanĩrio itua rĩake kuga ati andu aya 21 magire gukorwo maumite wabici orĩo na ningĩ agĩathana ati wabici ciothe iria ithondeketwo rungu rwa thirikari ya President William Ruto ikorwo igĩthũrimwo werũ na kwa ihinda rĩa thikũ 120 akorwo agĩtwarĩrwo riboti ya gũtarĩria wabici icio hihi nĩ ciakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire, watho nĩ wathingatirwo, mũingĩ nĩ wakuruhanirio kũheana mawoni harĩ gũthondekwo gwa wabici ici. Nĩ itua rĩa gĩkinyanĩrio kiumia kĩhĩtũku ũndũ ũrĩa ũkĩigĩte haceke mĩeke ya andũ 21 aria makoretwo magĩkĩruta mawĩra ngũrani ta atari a president na nĩ ũhoro ũragĩthie na mbere na gũkĩerekerwo ũrĩa gũgĩthie tondũ nĩ augire matiagĩrĩirwo gũkorwo makĩrĩhana. Rĩu kũrĩ na ikundi cikĩyumĩrĩtie ikiuga andũ aya 21 magĩrĩire gũkorwo magĩgĩcokia mbeca iria ciothe marĩhĩtwo kuma hĩndĩ ĩrĩa maheirwo mawĩra mawabici-inĩ maya. Andũ atongoria aya kana andũ arĩa marĩ mawĩra-inĩ maya nĩ hamwe na mũtari wa president maũndũ-inĩ ma kĩmbeca na ũkũria wa bũrũri David D gatagatĩ ga atongoria angĩ arĩa aingĩ ao nĩ arĩa marĩ ateti thirikari-inĩ cia hau kabere no nĩ ũndũ wa kũgeria kũgĩa na wĩiganani na gũkĩrehe mĩerekera ya ũthii wa na mbere na gwĩkuruhania itemi rĩrĩa makĩnyitĩte hĩndĩ ĩyo hihi ũndũ ũreragwo nĩ ta kũmacokeria ngatho magathukĩrwo mawĩra ta advisors kana atari na maya magĩkĩao mawĩra ma atari. Wagĩkorwo ningĩ mũingĩ naguo no gũkaya ũrakaya ũndũ ũragĩkĩrĩra nganja atarani aya maheanaga mataro marĩkũ. Itua rĩngĩ rĩakorirwo rĩgĩteanĩrio nĩ itua rĩa kũmbwo kwa wabici 50 cia anini ama minister nĩo metagwo chief administrative secretaries. Nĩ iturwa ciathondeketwo thirikari-inĩ ya hau kabere na President William Ruto nĩ ageretie gũthondeka iturwa o ta ici 50 no igoti rĩkiuga iturwa ici nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri na igĩgĩteanĩrio. Itua rĩngĩ rĩrĩga gũteanĩrio nĩ magoti nĩ itua rĩa kũmbwo gwa kamĩtĩ ĩrĩa ĩrarehete hamwe kamĩtĩ ya andũ 10 arĩa marathuthuragia ũrĩa andũ arĩa manakuĩra kana kũgurarĩrio mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ kuma mwaka wa 2017 nginyagia rĩu megũkorwo makĩrĩhwo. Na kamĩtĩ ĩno nĩ yahanĩte ta yambĩrĩria wĩra no ĩgĩcoke kĩrũgamio na gũgĩthio igoti-inĩ nĩ Akenya matiganĩte makiuga wĩra ũrĩa kamĩtĩ ĩno ĩrathukĩirwo ĩrute kana ĩkinyanĩrie nĩ wĩra wagĩrĩire gũkorwo ũgĩthingatwo nĩ kamĩtĩ ya Kenya Human Rights Commission na koguo ĩgĩkĩrũgamio nĩ igoti. Na kamĩtĩ ĩno no ĩgĩthiĩte na mbere na gũgĩeterera itua rĩa mũthia rĩa igoti rĩa maũndũ marĩgĩikara. Hamwe na arĩa makĩrĩ kamĩtĩ-inĩ ĩno nĩ president wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa wacokire kwĩyeheria kuma kamĩtĩ-inĩ ĩyo. Ũndũ ũngĩ ũrakorirwo kana ũkoretwo ũrũgamĩtio President nĩerĩga gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 23 arĩa magĩrĩire gũkorwo magĩkinyanĩria kana makĩendekithia mogarũrũku thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi no na igoti rĩkiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na gatiba ya bũrũri. Itua rĩngĩ nĩ ũhoro wa ngirimiti kana ngwatanĩro ya kĩama kĩa UDA na kĩama kĩa ANC kĩrĩa gĩtongoragio nĩ minister mũnene Musalia Mudavadi kĩrĩa kĩameririo nĩ kĩama kĩa UDA. Rĩmwe a memba kĩama kĩu nĩ mathire igoti-inĩ na kiumia kĩhĩtũku
igoti nĩ rĩrakorirwo rĩkiuga atĩ ngirimiti ĩyo kana wĩiguano ũcio nĩ mũgarũ na watho na gatiba ya bũrũri, na koguo kĩama kĩa ANC gũtirĩ ũndũ gĩekirwo nĩ UDA, na kĩama kĩu nĩ gũkiuga kĩrĩoho na no gĩthiĩ na mbere na gũthiĩ kĩhandĩte ta andũ ta kĩama kĩũmbe na kĩrũgamia andũ. Itua rĩngĩ rĩerĩga kũrũgamio nĩ ũhoro wa kĩama gũthondekwo gwa kana kwambatĩrio gwa gĩkĩro gwa kĩharo gĩa Jomo Kenyatta International Airport JKIA, kĩrĩa thirikari yendekithĩtie ũnyitanĩri-inĩ na kambuni ya Adani Group kuma bũrũri-inĩ wa India, no igoti rĩgĩkinyanĩria itua rĩa kũrũgamia kandarathi ĩyo, na gũtuĩka president nĩ akoretwo athana kandarathi ĩyo ekanjwo kumana na gũkuruhanio kwa arũgamĩrĩri anene a kambuni ĩno ya Adani kuma bũrũri-inĩ wa India hĩndĩ ya manyitĩkanire na ngukumio itiganĩte kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, na magĩkĩambĩrĩria gũthuthurio thutha wa kũnyitĩkana na mahĩtia ma ungumania. Kũringana na ataaramu a maũndũ ma gĩgatiba, Professor Gitire Naituri nĩ aratarĩria kauga atĩ President William Ruto akoretwo agĩka mahĩtia kana mĩhĩnga ĩno yothe ya gĩgatiba nĩ tondũ we kuma kĩambĩrĩria nĩ abingaga gatiba ĩno. Ũngĩririkana mwaka wa 2010 hĩndĩ ĩrĩa kambĩini cia kũhĩtũkia gatiba ĩno njerũ ciathiaga na mbere, President William Ruto nĩwe watongoretie mwahũ ũrĩa wareganaga na gatiba ĩno, agĩkiuga atĩ ĩrĩ na mahoro kĩondo rita. Na rĩu kũringana na Professor Gitire Naituri nĩ atĩ president kuma kĩambĩrĩria tondũ nĩ abingaga gatiba ĩno rĩkĩo ndamĩhete gĩtĩo, na nĩkĩo aragĩthiĩ na mbere na gũkĩregana nayo, ona ningĩ gũkĩendekithia kana gũkorwo agĩtua matua matarathingata gatiba ĩno. No nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere gũgĩeterera maũndũ ũrĩa megũgĩthiĩ na mbere magĩkĩaragĩra. Tũgĩcũthĩrĩria karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya People Daily, karatathi gaka ga kerĩ ga People Daily ka ngathĩti ya People Daily nĩ karatarĩria ũhoro wa kũrĩa kaunti ya Kisii ũrĩa rahotire gũcenjia handũ ha gũte gĩko na gĩcigĩrĩra gĩtagwo Nyamera. Gũkũ nĩkuo gĩko kĩrĩa kĩingĩ mũno, solid waste, nĩ gĩko kĩa mĩciĩ kĩa thoko-inĩ kĩratwaragwo. No rĩu thirikari ya kaunti ya Kisii nĩ hotete gũcenjia Nyamera na ĩgatuĩka handũ ha kũgucĩrĩria agendi na andũ magathiaga kũhurũka na gwĩkenia, ona ningĩ gũkorwo magĩgĩkenerera kuona ũthaka wa mũciĩ wa Kisii. Na nĩ ũndũ ũrakĩrĩkana atĩ nĩ wagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkobio icigo-inĩ itiganĩte makĩria kaunti-inĩ ya Nairobi, kũrĩa gũkoretwo na mĩtaratara ya mĩaka na mĩaka ĩtarĩ yakinyanĩra ya ũrĩa kũrĩa mwena wa Dandora kũrĩa gũteagwo gĩko kũngĩcenjio, na nĩguo gũtige gũtuĩka gwa kũnyamaria mũingĩ wa Nairobi, no gũtuĩke kũndũ gwa gũteithĩrĩria mũingĩ wa Nairobi ũkorwo ũkĩhota gũkinyanĩria kana gũikara maica mega. Mwena wa Dandora mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko nĩ ĩkoretwo ĩkĩongerereka na gĩkĩro kĩnene mũno, ona mĩrimũ ya kũgucia rĩera rĩũru, respiratory diseases, ciana igakorwo itithia thukuru mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa gũkorwo cirĩ na mathĩna ma mwĩrĩ, mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kũgucia rĩera rĩũru. Tũgũthiĩ nginya karatathi-inĩ ga gatano ka ngathĩti ya The People Daily, na karatathi gaka karatarĩria ũhoro wa mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee niwe Dr. Fred Okengo Matiang'i. Muthenya wa ira nĩ aragĩyumĩririe na gũgĩtetera mogarũrũku marĩa makoretwo magĩtabanio kĩama-inĩ gĩkĩ, na kũrĩa tũrakorirwo tũkĩona gĩturwa kĩa mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩrĩa kĩranyitĩrĩirwo nĩ Jeremiah Kĩoni gĩkĩnengererwo Moitalel Ole Kenta, ũyũ nĩ mũteti kuma kaunti-inĩ ya Narok, arĩ mũmbunge wa Narok North, na ningĩ nĩ ahũranagĩra gĩturwa kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩyo hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022, na ningĩ ona mũndũ gwĩtwo Zack Kĩnuthia nĩ mũteti kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, nake agĩthurwo ta mũnini wa Moitalel Kenta kana Deputy Secretary General wa kĩama kĩa Jubilee, nake Mheshimiwa Kĩoni agĩkĩthukĩrwo gĩturwa kĩngĩ kia munini wa mutongoria wa kĩama gĩkĩ na gũkĩongerera namba ya anini atongoria kĩama-inĩ gĩkĩ. Matiang'i arauga mogarũrũku maya matirongoreirio kũnyenya mũndũ ona kana kwagĩra mũndũ kĩene, aca marongoreirio kũgacĩrithia kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee na gũgĩthagathaga mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na agagĩthiĩ na mbere na gũkiuga atĩ president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Muigai wa Kenyatta ũrĩa nowe mũtongoria wa kĩama gĩkĩ
niahaririirie kana niathagathagite mibango mikinyaniru na miandanduku iria gukorwo igikirumirirwo na gutigirira kiama giki ni kiarahuka na njira igwete na ni kiahota guthio na mbere na gugikorwo gigirutithania wira na ciama iria ingi thiini wa ngwataniro ya mung'ethaniro no na gikorwo no hoti wa gukoya wathani githurano-ini giukite. Fred Matiang'i gitariirie mamwe ma maundu maria magithii koretwo magithii na mbere ni maundu matari na njira na maundu ma guconoriria bururi akigweta uhoro wigie gutharikirwo kwa Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua kuria mwena wa Mathira mwena wa Othaya kanitha-ini wa Witima ACK Church muthenya wa kiumia gikiuga giki ni kionania gia ati thirikari ni regenyukite na gukorwo ati thirikari irauma na thutha kana maabitha a borithi ni maronekana marumaniriire na ikundi cia nyanake ikuite mahiga na ndotono igithukangia indo na gutharikira muingi ni uhoro wagire gukorwo gikiguoyohia muingi wa bururi. Ni agithiite na mbere na gukiuga ati kiama kia Jubilee ni kinyitanire kuna na urumwe wa ciama iria ikiri mung'ethaniro na ici ni ciama iria ikiri hamwe na kiama kia Wiper, kiama kia PLP, kiama kia DCP na ni irethagathaga kurutithania wira mbere ya githurano giukite niguo gukinyaniria mogaruruku. O turio karatathi-ini gaka gatano haria maguru-ini ni turacamania na riboti ingi iratariria ati kwaya kuhotekana hihi mwaho wa ODM uria uranyita mbaru mutongoria wa kiama kiu Oburu Odinga waya gukorwo riu ni uragia na mirimo icigo-ini itiganite na ni thutha wa micemanio iragithie na mbere ya gugirehe wiguano kiama-ini kiu na muno makiria kuri arumiriria kio thutha wa atongoria matiganite kuonekana ta marahukana na riu gwakirikana ati kurumirira micemanio iria ikoretwo igikwo icigo itiganite ni ikoretwo igikwo kuria mwena wa Kakamega, Busia, ni wekirwo guku Nairobi ona ni kwiriga mucemanio urekirwo kuria mwena wa Homa Bay. Micemanio ino ni ironekana ati irarehe umithio na riu gwakirikana ati micemanio ya Leader Ground ni iratuma mwaho uyu gie na uge no hote gukorwo gikinyitirira na ugikigia na miri ya gugikorwo ugiking'ethanira na atongoria kana na atongoria aria marakiregana na mwaho uyu wa Oburu Oginga. Mwaho uria uratongorio ni James Orengo, Babu Owino, Edwin Sifuna aria mari na mucemanio muthenya wa kiumia guku mwena wa Nairobi, mwena wa Kawangware hindi iria mucemanio ungi wathia na mbere kuria mwena wa Kisii na ni njatukano iria irakiyumiria ironekana cihandite iguru ta ngwaci na kiuria ni kiragithie na mbere na gukioyurinia hihi urumwe ni ugukorwo ugikinyitikana ni ugukorwo ukigia na niguo ngwataniro ya ODM na UDA ikorwo igikinyanira. Tuthie karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti ino haria maguru-ini turore riboti ingi haria iguru. Gatheti ino karatathi-ini ga gatandatu iragitariria uhoro wa gihitahitaniro gia gicigo kia ubunge kia Ndia na iragithie na mbere na gugitariria ati mubunge wa Ndia niwe GK ni aronekana taragiharirio gukorwo agigithukirwo mahinya manene ona kuri hihi agithukirwo giturwa kiria gikiri na Mheshimiwa wa Kikuyu niwe Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa. Kurerikana ati kuringana na gatheti ino billboard iria ciekiritwo ni Mheshimiwa George Kariuki etagwo GK mubunge wa Ndia icigo itiganite cia bururi to kuria Ndia kana Kirinyaga iri iki ciri kundu guothe bururi-ini ironekana ta cia kumutugiria na kumuonania ta mutongoria githinga ithenya inene thiini wa bururi na hihi akerikana aya gukorwo ni kuhariririo araharirio ndu wa wira munene ukite hihi giturwa ta gia kuria uge wa bunge gukorwo niwe mutongoria wa ringi ona kana hihi giturwa kinene kuri kiu na ni arakegwetwo ahota gwikorwo hihi akiria umwe wa contenders aria magigicirio guthukirwo giturwa kia mubunge munini wa mutongoria wa bururi hihi kuringana na uria mundu ukorwo agicokaniririe gitaro giki. Kurerikana ni athiete na mbere na njira nene muno gukorwo mobilize andu niguo mathie na mbere na kunyita thirikari mbaru makiria kaunti-ini ya Kirinyaga na icigo-ini cia gitaro kia Mount Kenya. Ni acamanitie na atongoria a ruriri kana athuri a ciama cia Gikuyu kuma kaunti itiganite na niguo gikorwo gikimateithiriria gutaukwo ni maundu maria gitaro giki kiagire gukorwo gikinyita na maundu maria magire gukorwo makinyithania gitaro giki. No gukiri na angi marakiuga hihi gukiyumiria gwake gwakihota gukorwo gugikiruta wagagu kambi-ini ya president ya kana ya atongoria manyitaga mbaru President William
William Ruto magiciria hihi ahota gukorwo agithukirwo wira wo muri ungi na ya ni undu ugugietererwo gukionekana haria maguru-ini. Gatheti ino ni iragithie na mbere na riboti otuma nayo hau mbere ya kiama kia ODM na niratarĩria internal divisions and youth pressure test ODM's unity ahead of 2027 polls. Ni ati jatukano iria cieyumĩrĩtie na muno makiria urugari uria urathegeo ni atongoria ta mwari wa mutigaire Raila Odinga niwe Wino Odinga, mubunge wa Embakasi East Babu Wino, mubunge senator wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna, odumwe na abunge ta Caleb Amisi. Ni umwe wa maundu maria maragikira urugari kiama-ini giki kia ODM na wahota gukorwo ugikirehe jatukano na gwakirikana giki nikio kigeri kiria kinene muno. Hihi Mheshimiwa Oburu Odinga ni ekuhota gunyitithania kiama giki mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2027. Gwagithie na mbere gatheti ugitarĩria ati ona thegia wa maundu maria marakiyumiria jatukano ici itiumanite tu muno na mirugamo ya giuteti no ni maundu ma principle ati mwaho wa mbeu njithi ni uronania kuna ndurenda handu president kana kiama kiu kia ODM kingigia na wiguano na President William Ruto ati ni gikamunyita mbaru githurano-ini kinene giukite. No naguo mwaho uria uratongorio ni Oburu Odinga odumwe na chairman wa kiama giki kia person niwe Gladys Wanga gatagati ga atongoria ngianene na minister a kiama giki aria mari thirikari-ini marakienda wiguano gatagati ga kiama kia ODM na kiama kia UDA kinyanirio niguo maiguithani uria makagaya na thirikari. Riu mbeu njithi aya marakirikana nio magikuite ugi uria munene na ni manyititwo mbaru ni atongoria gikihiri ari ni hamwe na mwari wa nyina na Raila Odinga niwe women rep wa kaunti ya ya Kisumu Mheshimiwa Ruth Odinga, ni manyititwo mbaru ni governor wa Siaya James Orengo gatagati ga atongoria angi aria marakionekana ta maragituma jatukano eno one gikorwo igiakiriria na njira nene muno. Turaingira karatathi-ini ga kanana ka gatheti ya The People Daily na karatathi-ini gaka ga People Daily ni karagitarĩria horo wa jatukano iria kiyumĩrĩtie kurumirira tharĩkĩra iria igithiĩte na mbere na kugumira mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua na ndirakwĩra rĩrĩ rĩrarĩ rita rĩake rĩa 11 gukorwo agitharĩkĩrwo muthenya wa kiumia kanitha-ini wa Wĩtima wa ACK kuria mwena wa Wĩtima. Divisive and hate politics cross the Holy Church doorstep. Riu kanitha ni kundu gutarathiĩkaga hau kabere, ni kundu gutaraingĩragio teti, no riu haria turugameire maundu ni macenjetie kuna na riu ati tharĩkĩra ni irabangwo kanitha kahurwo tear gas rithathi karathwo. Ni turonire muthikabu wa Mount Kenya West akionania marima ma rithathi mirango-ini kundu thingo ciina marima ma rithathi na andu maragitiga amwe makigurario na Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ngari ciake na cia atongoria mari nao imwe igihuhurwo maguru na iria ingi ikihurwo marithathi na igithukangio undu uria ukirehete wari mwari. Na ndira twirorere riboti iri haha ya mateta kana uge wa muingi uria maragithie na mbere na gugiteta kumana na giko giki gia tharĩkĩra eno ya muthenya wa kiumia iria yahanikire kanitha-ini wa ACK mwena wa Wĩtima kana itura-ini ria Wĩtima kuria mwena wa Thaya. Giko gikumithitio ni anyiti itemi maundu-ini mothe kuma atongoria a kidini kumagia ikundi cia gutetera ihoto cia mundu ona thirikari yo nyene. Munini wa president Professor Kithure Kindiki ni akumithĩtie ndeto ĩno na akauga uthuthuria ni urambikwo na wambikitwo. Minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen onake ni ugite uthuthuria ni wambiriirie omiario iria kindiritwo ni munene wa borithi niwe Inspector General Douglas Kanja. Reke tuone riboti ino. Gĩcanjama kĩa mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩa kanitha wa ACK Wĩtima Uthaya rĩgĩtharario thutha wa maabitha borithi gũikia tear gas nĩ rĩthiĩte na mbere na kũng'ethanĩrwo nĩ ikundi itiganĩte. Ũmũthĩ kanja ya makanitha NCCK na gĩkundi kĩa mawakiri age mawatho makĩheana mĩkana kũrĩ thirikari. Down with impunity, down. NCCK yugĩte kanitha nĩ wagĩirwo kene mahinda mekũhinga kenda na mwerekera ũyũ nĩ ũgwati kũrĩ bũrũri ona wĩtĩkio wa Kristiano. Rĩu NCCK irenda minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen na munene wa borithi Douglas Kanja macunge mũhera kũrĩ kanitha ona Kristiano othe. Kama kanisa tunalaani kitu kimetokea katika kanisa la ACK na tuko tayari kukubaliana na yale yaliyofanyika na
tukikataa, tukisema hatutaki, kuanzia kwa kanisa, kuanzia kwa msikiti. Kuri maabitha borithi aria maroneka gicanjama-ini giki kanjũ ĩno ĩrenda matamburwo mahingũrĩrwo thitango na mbere ya mothe matigithio wĩra. Mũrũgamo ta ũyũ nĩ ũheanĩtwo nĩ Bishop wa Diocese ya Mount Kenya West Gerard Mũrĩithi. Tũrahoya mũno thirikari ĩtuĩrie na ĩtwĩre nĩ acio marokĩte kũgiria Kristiano aitũ mathome, na mao matige kũmarutĩra kanitha-inĩ tondũ bũrũri ũyũ nĩ mũnene na wĩna iharo. Arũme mangĩthiĩ makonanĩre na kũu no matige gũkaga kũgiria Kristiano mathome. Nĩ gĩcanjama kĩgucĩirie mawoni kuma kũrĩ gĩkundi kĩa mawakiri a kuma gĩcigo kĩa Mount Kenya rungu rwa iburi rĩage mawatho makĩheana mũkana wa kwambĩka thitango ciao kĩũmbe kũngĩkinya wabici ya mũtongoria wa thitango cia mũingĩ ndĩkũharĩria thitango thĩinĩ wa thikũ 21. Wakiri wa Mbogo wa Njohi nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ. Tũrenda kũmera maũndũ macio mũreka mũmenye mũrameka in your individual capacities, na tũkũfaira petition against individual officers. Tutikumu generalize. When you're in court, your voice and your vigilance are your strongest weapons against impunity. Speak out, record what you witness. Use your mobile phones responsibly to document violations. Mwena-inĩ wao wakiri Paul Kĩrago Thũta na Ndegwa Njirũ arĩa nĩ amemba a kĩama gĩkĩ maugĩte nĩ meharĩirie gũthagathaga aira harĩa maracemanirie na ngahĩha ici kanitha-inĩ kũhanda cira ũrĩa ũgũkuruhania maabitha kĩũmbe arĩa maranyitire itemi kũngĩkinya honge cia ũgitĩri itikũigĩrĩrĩka. Ithuĩ nĩ twabea mũndũ ũgwĩtwa Director of Public Prosecution thukũ 21 akorwe ainvestigatete na akorwe athiĩte akathitanga andũ arĩa marari responsible ya maũndũ marĩa marekĩkire mũthenya wa ira kũndũ gwĩtagwo Ũthaya. Wona aga gwĩka ũguo nĩ ekũmenya watho ũrengaga na mbere no karenga na thutha. Ithuĩ nĩ tũkuoya watho na twĩke na tũũbũthĩre ũtũtethererie kũgitĩra andũ aitũ. Twĩ ground na nĩ tũrageria mũno collect evidence, nĩ tũtũmĩirwo mbica, nĩ tũtũmĩirwo maũndũ maingĩ na nĩ tũkuoya makinya marĩa twagĩrĩirwo kuoya. Mothe kenda wa 10 President William Ruto nĩ oretio ahorerie ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kuona ngahĩha cianathinĩkania bũrũri nduma-inĩ. Na tia gasi ĩrĩa ĩraumire kanitha thĩinĩ ndĩnauma nja tondũ mĩrango ĩrarĩ mĩhinge, gũtirĩ gĩcicio kĩũrage thĩinĩ wa kanitha ũcio. Tia gasi ĩyo ĩrarekereirio kuma kanitha thĩinĩ tondũ ici nĩ thigari kĩrigathi kũratũma nĩ arathiũrũrũka na andũ mena mĩcinga na andũ mena tia gas. Ũcio nĩ mũhuhu na kũu nĩ gũkua andũ aitũ wana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ciana citũ cirahũrwo na tia gas na atumia aitũ makahũrwo na tia gas, ngari nginya cigacinwo parking-inĩ ya kanitha, cigacoka ikahũrwo icio ciothe afu kerwo nĩ stage managing. Na ũhoro ũcio wothe kĩrĩa kĩratũma ithuĩ tikwenda kũingĩra ũhoro wa siasa, no reke andũ a opposition makorwo na chance ya gwĩka siasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Thengio mũno Mwaura wa Ndung'u nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ riboti ya mateta marĩa makĩrĩ ho ma Kenya na ikundi itiganĩte magĩgĩtetia tharĩkĩra ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, ũndũ ũmwe na etĩkia kanitha-inĩ wa ACK wĩtima kũrĩa mwena wa Ũthaya. Na nĩ wakĩiguire Mheshimiwa mũmbunge wa kũrĩa mwena wa Mathĩra Eric wa Mũmbi agĩgĩtarĩria kũrĩa tia gasi ĩyo yaumire. Nĩ tũgũkora riboti ĩyo nĩ ĩtambũrũkĩtio na njĩra nene mũno karatathi ngathĩti-inĩ ya The Standard, kũrerĩkana atĩ wa Mũmbi nĩ akoretwo akĩonekana akĩmenya maingĩ mũno megiĩ tharĩkĩra iria Rigathi wa Gachagua akoretwo agĩtũngio ũrĩa ibangĩtwo, no ndarĩtwo ona rito na rĩmwe thĩinĩ wa mwaka ũmwe ũrĩa akoretwo agĩkuruhanio na ngahĩha ici, ndarĩtwo ona rito na rĩmwe kwandĩkithia ndũmĩrĩri na rũhonge rwa borithi agĩtarĩria maya amenyagĩra kũtarĩ no igua hau nĩ aragĩtarĩria tia gasi ĩyo ĩraumire kanitha thĩinĩ na kanitha ĩrarĩ hinge. Na riboti ĩyo nĩ tũkũmĩona na njĩra ndaya ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngatho mũno nĩ ũndũ wa we ũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩra na niĩ nyambe gũtambũre ndoto Triza Noni we kũrĩa mwena wa Rĩabai. Thengio mũno Elijah Kimani wa Kandara, onawe mũtambo-inĩ kũrĩa Kandara. Santi Vamanzio Joseph Maina urauga wĩna nyuki mwisho wa reri. Santi Margaret Wangui we kũrĩa mwena wa Kikuyu Ndiri. Thengio Ann Barton twĩ hamwe mũno. John Dirago twĩ hamwe mũno, asanti sana. Ruth Karani urauga we kũrĩa Kamae Gatinga-inĩ, asanti. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩcanga ka mami nawe
rauga we matundura Kinangop Nyandarua County. Jeremiah kutoka Naivasha tui hamwe muno we Karau County. Asanti. Peter Wabui we kuria mwena wa Kadaro nawe kugawe mutambo-ini na shushu watu wana we Kiganjo kuria Nyeri na Charles Irerisha mata no imwetu kuhitukira tondu ni nyingi muno no nawe utatumite yaku igua we mutambure haria hothe uranyamukira uri. Ndera tuigire gatheti-ini ya Daily Nation. Gatheti ya Daily Nation iratariria Storm of Gachagua gun attacks. Gatheti na niratamburukia ndeto ino karatathi-ini ga kanana karatathi-ini ga gatano igatariria muikuruko kana murumaniriro wa tharikira iria ikoretwo igumeire Rigathi wa Gachagua kuma hindi iria hagurirwo kuma gituro-ini kia Deputy President. Irakire na mbica igikirite cia ngari thukangitio maabitha a borithi na abitha wa borithi umwe wina ngobia ici ciikiragwo ni andu atua na gikirite half jacket na rina mubuto rakionekana wa gaki warathukagia marithathi ogwo kiratha ngari rithathi cia biu na ni agikiritwo haha ogwo nake Mheshimiwa Rigathi akinyitite ruthia kirigwo ni ya wakwa nikindirorio. Irambiriria gatheti ni irambiriria rugano ruru mwaka wa 2024 hindi iria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ahithukiirwo mweri-ini wa 11 haha ni mweri umwe tu thutha wa kuhagurwo kuma gituro-ini giake. Nyahithukiirwo ni gikundi kia arumiriri gikundi kia Mungiki ari kuria mwena wa Limuru kuria igongona riria athiite ria haraganirio. Thutha ucio mweri-ini wa Dithemba mwaka ucio Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni aikeirio riera ria kuruta maithori niyo tear gas ari mucemanio-ini umwe kuria mwena wa Shamata kaunti-ini ya Nyandarua. Mucemanio wagithietwo ni atongoria matiganite hindi ria mundu umwe wacokire kwirikana ni abitha wa borithi aikirie riera ria kuruta maithori. Mweri-ini wena mwaka muhituku Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni akorirwo akihithukirwo ni imaramari ciari nginya na micinga kuria kanitha-ini wa PCA Mwiki guku Nairobi. Mweri-ini wa keri mwaka ucio muhituku Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ni akorirwo kana mutumia wake ari na mutumia wa Rigathi Pastor Dorcas ari na crusade kuria Nyeri kiharo-ini gia Kamukunji nake ni akorirwo akihithukirwo ni ikundi cia nyanake iria ciakiri na matharaita. Mweri-ini wa mugwanja mwaka muhituku tharikira ici no ciathire na mbere hindi Rigathi wa Gachagua ahithukiirwo mari na arumiriri yake kanitha-ini wa AIPCA mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a na kuria macokire guthukangirio ngari nyingi ona ngari imwe igikorwo na marithathi iria ciahuritwo muno iria na rithathi igakirikana ni maabitha a borithi. Na mweri-ini wa kanana tharikira ici igithie na mbere na kwahiriria hindi ya Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua acoka guku bururi-ini kuma bururi-ini wa Amerika ni akorirwo agitharikirwo ni ikundi cia itoi nyanake iria cia muhithukiire barabara-ini ya Mombasa Road. Gatheti-ini githie na mbere na gwitariria mweri wa 11 Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agithie gwika campaign kaunti-ini ya Narok town-ini ya Narok ni ahingiriirio na agitharikirwo ni ikundi cia nyanake ciri undu umwe na maabitha a borithi aria maikirie riera kuruta maithori makigeria kumugiriria ndakaingire gatagati ka mucii wa Narok gwika campaign iria thia gwikira muhuraniri wa giturwa kia murugamiriri wa ward wa Narok town Mheshimiwa Maskode uria wacokire kuhotana githurano-ini kiu. O mweri-ini wa 11 thutha wa ithurano ni athire igongona-ini ria kanitha-ini wa PCA Kariobangi North guku Nairobi gucokia ngatho thutha wa muhuraniri wa giturwa kia murugamiriri wa ward wa Kariobangi gukorwo akihotana na tigiti wa DCP. Igongona riria ningi riacokire nario gukorwo rikihithukirwo ni ikundi cia nyanake na maabitha a borithi magicoka guingirira na riera ria kuruta maithori. Kiambiriri-ini kia mweri uyu wa Januari Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri kanitha-ini wa AIPCA kuria mwena wa Gatundu ni ahithukiirwo no gikundi kingi kia nyanake ikigeria kumugiriria guthie na mbere na mucemanio na igongona ria kanitha riria agithiete na agikorwo nyanake cia itura riu nacio igikiyumiria na kanitha ikihota guthie na mbere no kurumirira hau kigo kiria kirahanikire ni gia kiumia giki hindi ria Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na thiriti yake marari kanitha-ini wa ACK kuria mwena wa Witima Uthaya Nyeri hindi ria igongona ria kanitha riracungiriire gutirio
na rirakirugamio kumana na riera riria mugiruta maitho riria riraikitio uthukangia na miriro ya rithathi riragikoretwo ikirathukio maundu maria marakiri na magigi makiria ni giko gituthurite wari mwari riu munene wa borithi Douglas Kanja agithingiririo onanie makinya maria akinyukitie makugeria guthingatithia na gwethana ni aya makoretwo makigera ngero eno ni aya makoretwo makihithukira Rigathi wa Gachagua o kuria athie. Gatheti ino ya Daily Nation karatathi-ini ka mbere na riboti ino gacoke gatamburukio karatathi-ini ga keri ni iratariria riboti ya kumakania. Ino ni riboti ya gwikira andu hahu na ni uhoro wigie quality ya githomo kiria ciana citu irathoma guku bururi-ini. Gatheti ino iratariria ati hena uthuthuria uria urakorirwo gikwo no uri urakionania uria ciana iria ingira grade ya gatandatu iroma grade ya gatandatu ikiingira grade ya mugwanja ciana ici gicunji kia 50 hari igana gia ciana ici itingihota guthoma na gutaukwo ni karugano kanini ka grade 3 gucokerere ati ciana iria iraingirire grade ya mugwanja ciana ici gicunji kia 51.3 hari igana ni makiria manuthu ya ciana ici ati itingihota guthoma na gutaukwo ni karugano o kanini ka grade 3 ningi gaithie na mbere na gutariria gicunjio giki gitingihota gukorwo gigika mathabu ma grade 3 na gatheti ne gakiuria agikorwo ciana ici itingihota guthoma na gutaukwo ri na guthoma ni kuondu wa mbere niguo hote gutaukwo ni mathomo kana kumenya mauthomo maria mangiri ungiremwo ni gutaukwo ni rugano ri ni ati ungi ungikorwo ugikihota gukinyaniria. Uthuthuria uyu wekirwo ni gikundi kia Usawa Agenda no rarekereirio muthenya wa ira no wekitwo mwaka muhituku gatagati ka mweri wa 6 na mweri wa mugwanja. Icio ni ciana hindio ciana ici ciare grade 6 riu cirathire grade 7 na wekirwo county ciothe 47 na githie na mbere wa kuruhanitie ciana 49,835 cia ukuru wa gatagati wa miaka 10 na miaka 15 undu uria ukionanitie githomo kiria gikiri guku ni githomo gikiri na gya gwikirirwo nganja na gaithie na mbere gukiuga ati aria magumeirwo makiria ni community iria kana refugee community kuria gicunji kia 56 hari igana ya ciana iria ciare grade 6 mwaka muhituku itiangiahotire gusolve mathabu ma grade 3. Ni uhoro wa gwikira andu wasiwasi, ni uhoro wa kumakania ati ciana nini itirahota gutaukwo ni mathomo na nicio umenyero titaria twacokagira riu ni guthonga kana ni uramenya kiru ka andu ramenya no nginya uthie grade iyo engi. Tuthie karatathi-ini ga gatandatu ka gatheti na Daily Nation irataririo horo wa mheshimiwa Fredo Kengo Matiang'i mutongoria wa kiama kia Jubilee agigithie na mbere nguku gutariria riboti ino gatheti-ini ya People Daily agigiukirira tharikira iria ciatungirio mheshimiwa Rigathi wa Gachagua agikiuga Kenya is on the path to anarchy. Bururi wa Kenya urorete kundu gwa kuigio teragwo na kuria watho takoragwo githingatwo agikorwo andu ni maribangaga njama cia gutharikira aria angi no gutire makinya maritacukagio. Karatathi-ini ka mugwanja ka gatheti ino ya Daily Nation ni President William Ruto ira ni aracemanitie na atongoria a kiama kia UDA kuma guothe bururi-ini. Mucemanio uria urakiri kuria thingira-ini wa iregi na kuria ragithire na mbere gwitariria maria thirikari yake ikite no muno makiria rari kuha unyiti mbaru wa atongoria kiama-ini giki metikire gwikira kirore wiguano gatagati ka kiama kia ODM na kiama kia UDA na kuria ragithire na mbere kuga ati githurano giukite arabatara gukahotana kura itanyihire milioni 2 na kungihoteka milioni 3 niguo hote kunyitithania bururi na gutwarithia na mbere. No na kahinda-ini okau atongoria matiganite matongoretio ni mheshimiwa Danson Mungatana senator wa kuria county ya Tana River ni marakorirwo makionania kwaga kuiganira kwao na gukuruhanio kwa atongoria a mung'ethaniro thirikari-ini makiuga hihi ni maragia na hahu wiguano uyu wahota gwikirirwo na kamucii kariganire na matiganirio no na mieke ya matigiti ma kurugamana kiama kia UDA gautetera iturwa ciao gukorwo gugigiukirirwo na kana gukorwo gutekugitirwo na makorwo magikitiganirio. Ria tucenjie riu turingire gatheti-ini ya The Standard ugikirirwo biceri karatathi-ini ka mbere ka gatheti ino ya The Standard iratariria rugano rwa The Untouchable ndihutikaga. Gatheti-ini iratariria horo wa atongoria eri meyumiritie gitaro-ini kia Mount Kenya
aria maronekana mari na uge na matangirika ni mundu. Erauga the two powerful Mount Kenya politicians, murugamiriri wa atumia kaunti-ini ya Murang'a Betty Maina na mheshimiwa wa Mathira niwe Eric Wamubi, aria ni muthuri na mutumia, riu mari gatagati wa gahiha ile ikoretwo ikigumira mishemanio ya uria wari deputy president Rigathi wa Gachagua nginyagia hindi iria thie makanitha-ini. Kurerikana ati riu maundu ni mabitie kwiyumiria mari na thoni na thithi, makionania ciana na atumia uria makoretwo makinyamario. Na thengia wa gukorwo ati hindi ciothe kwagia ngahiha, atongoria yeri ni makoragwo makigwetwo ni mheshimiwa Rigathi wa Gachagua na thiriti yake magikuruhanio kiumbe undu umwe na arangeria ona ngahiha iri ikoretwo ikigumira Rigathi. Gutiri undu mari merwo, gutiri mahindi ona manetwo gukorwo makirwo mandikithie ndumiriri ya gutariria hihi ni atia moi, hihi mamenyaga atia maundu maya. Ngathiti ino ni iragitariria karatathi-ini gaka na ni irathie na mbere na rugano ruru igagitariria ati mheshimiwa wa Mubi ni akoretwo akionekana akimenya muno maundu megie ngahiha iria igoretwo ikigumira mishemanio no ya mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Ona ta mushemanio wa tharikirano ya muthenya wa kiumia ri, mheshimiwa wa Mubi arauga atiriri riera ria kuruta maithori kana tear gas ni Gachagua wethete kugerera afitha umwe wa borithi urugamitio wira ni undu wa uregenyuku wa mitugo, niwe wathire akihuthira njira ciake na thiriti yake na maafitha a borithi akihota kwigira na tear gas iria acokire guikio kuria kanitha-ini. Nayo micinga iria yonekaga maabitha ya borithi kana andu amaroneka mena bica video ironeka andu borithi mari hena Nissan imwe ya hoiti na mahua na ngari igiri cia borithi. Kurerikana kuringana na wa Mubi, iyo nayo ni micinga iria Rigathi kugerera abitha uyu wa borithi ahotete gwetha kuma kuri independent gun holders. Aya ni private gun holders aria mu Kenya nie nawe aria makoretwo makiheo maritha kana mahetwo micinga ya kwirangira ati niyo yakoretwo egiethwo ni Rigathi. Ino ni miario ya mheshimiwa Eric Wamubi, mubunge wa Mathira. Ngathiti ino ni iragithie na gwitariria Rigathi na kuri uguo ni arakiuga ati imaramari ici ciarutitwo kaunti-ini ya Murang'a no itanamba guthie kuria Witima ciambire kugerio mucii kwa Wamubi kiroko kia muthenya wa Jumapili kuria ciaheirwo cai na ikiria wega ikigia na hinya ikiumapa igicoka igikiheo mwerekera na mataro matharikiro ria gukorwo igitafanio no uria ciagire gukorwo kinyanĩria uthũkangi uyu. Riu ngathĩti ĩno nĩ ĩragĩthiĩ na mbere gũkiuga atĩ atongoria yerĩ ona thengia wa kũgwetwo mũno nĩ ũndũ wa thiriti yao no kuruhanĩrĩria wao na President William Ruto gutiri undu ono umwe uronekana mangĩkwo na nĩ maronekana tarĩo mathaga maabitha amwe a borithi, undu uria riu wĩimĩte maabitha a borithi wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩruta mawĩra mao marĩa mamagĩrĩire. Kurerikana atĩ kuringana na ngathĩti ĩno ona gĩko kĩrĩa kĩahanĩkire mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa mheshimiwa Rigathi wa Gachagua atharĩkĩirwo kanitha-inĩ wa Christ the King Church kũrĩa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a. Atongoria aya no makorirwo magikigwetwo no macokire kuhana ta maratarĩria uria moi makiria uria maundu makihanaga na igicaja makingigia hanikite mweri-inĩ wa gatano o mwaka muhituku hindi ria kwahere na road block yari nene muno haria mukawa-inĩ wa Blue Post ukigeria kuhingĩrĩria mheshimiwa wa Rigathi wa Gachagua. Ona hindi iyo no makorirwo makigwetwo no riu Betty Maina murugamiriri wa atumia kaunti-inĩ ya Murang'a ni arakiuga ati we ni egukorwo agithie igoti-inĩ guthitanga mheshimiwa Rigathi wa Gachagua, akiuga ati ni akoretwo akimuthukiria ritwa na njira nene na riu ni ihinda Rigathi arugame bao-ini ataririe ni atia oi niki kiratuma amuthukirie ritwa. No ngathiti ya the Standard igakiandika yeri kauga ni Mr and Mrs dihutikaga kumana na unyitanĩri wao kana thiriti yao na thirikari. Karatathi-inĩ ga gatandatu ka ngathĩti ĩno ya The Standard nako nĩ karatarĩria riboti ĩngĩ atongoria a bunge na maseneta kwambĩrĩria mũthenya wa ira marĩ mũkawa-inĩ ũmwe wa kifahari kũrĩa mwena wa Naivasha kũrĩa mararĩa wondondo na maũndũ mangĩ mega na gũikara maica ma igũrũ makĩharĩrĩria ũrĩa megũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na mĩhang'o yao ya wĩra thĩinĩ wa bunge ũndũ ũmwe na senate. Na nĩ ũndũ ũrakĩrĩkana atĩ ĩno mathiĩ gũthondeka legacy tondũ ũyũ rĩu nĩguo mwaka wa mũthia mwega thĩinĩ wa ũtongoria wao marĩ bunge
niguo kiarira mitaratara na magikorwo magitiga makihariria legacy ya bunge no ya 13 no na kuri oguo gakirikana maisha maria makoretwo magiikara ona kuria marathire gucamania ni undu koretwo gikirirwo kana ogiukirirwo ni honge itiganite ari ni hamwe na President William Ruto uria hindi imwe ni okirire bunge aya na agikiuga ati bunge atwikire gitumiro kia ngukumio kuria wira no wagwitia mahaki niguo kurugamia kana kuhitukia mawatho mamwe kana gukinya bara maundu ma muingi kana kumatiganiria ikundi cia gutetera ihoto cia umundu hamwe na atongoria matiganite ona no makoretwo muharino wa mbere magigiukirira bunge makiuga ni magondereire wira-ini wao na matirumbuyagia Wanjiku mathabu namo makorwo makirekererio ni Auditor General niwe Nancy Gathungu maria makoretwo makionania kuna bunge agwakinya ni uramati wa indo cia muingi matiekiriire ona kuramata kigina kiria kiri rungu rwao kia NGCDF kiria kiihurite mahoro no na kuri uguo mucamanio uri uratongorio ni speaker wa bunge ya bururi no rio tanyitwo gukuruhania maminister nene thirikari-ini ugitanyitwo kwarira mitaratara ya maundu maria thirikari irongoreirie kana tanyitwo ni gwikirira na njira nene guku bururi-ini ikereka riri ria mwaka uyu wa 2026 tugithie kuingira mwaka wa githurano mwaka ukite rira tutirihe na gatheti ya The Star tutikomithie muno tukomihunguro ha kiambiriria rugano rwa kana kiongo kia gatheti ino iratariria ati rucio rwa bururi ruri hatikaini na titondu wa imaramari titondu wa haro engiumo na titondu wa uteti iratariria ati hari arume 10 gatagati wa mucii wa Nairobi agatagati wa miaka 18 na miaka 35 yani ometagwo mbeu njithi barobaro ni andu aria mari na mayo ati ona ni honge cio gitiri irathie kwandikithia nio magirwirira bururi uyu kungigia haro hari haro maremete ni magite na wathe wa erectile disorder ni thina wa kuremwo ni gutira muiko ati ngimaya matingihota guthongehie na riu ni uhoro githiete na mbere gwikirirwo karatathi-ini ga keri ka gatheti ino uthuthuria urakorirwo gikwo ni ndagitari wa njira ya mathugumo niwe urologist Dr. Crispin Oluoche na ni ndagitari ukuruhanitio na ruhonge rwa KEMRI ni aragitariria ati mamwe ma maundu maria mekigwetetwo ni uhoro wa kuhuthira ndawa cia kurebia psychological distress o domwe nati andu ni maregire gwika exercise matinogoraga icoka riu nduri ugicungirire mathina ati 10.4% of respondents aria makorirwo makiuria kana andu aria makuruhanirio thuthuria-ini uyu ni monanirie mari na mawathe maya magukorwo matakire no hoti wa gukionana kimwiri na njira iria igwete na endwa ao na riu ni uhoro ragikirwo no agire gukorwo gitariria thirikari uria yagire gukorwo kirongoreria gwikirira maundu ma kwagirithia miturire ya mbeu njithi na kugacirithio na miikarire miega na nikio kurerikana kuongererekete ciiko cia uhuthiri wa ndawa cia kwarahura icoka he gatawa keho getagwo blue pill Viagra ni koretwo ikihuthirwo na njira nene na tene miaka ya hau kabere ndagethiti na ugaga ndawa ino yahuthagirwo ni akuru no riu irahuthirwo nginya ni andu anini riboti iyo tumithagumie tucenjie mirire itu miikarire itu na mikire ya maundu tucoke twibange ni undu wa rucio hau no tugutirira gatheti citu rucini rwa umuthi tukwamba gwikiria turuge itha ngicokereria tukorwo tukinyitanira na mheshimiwa Kabinga wa Thayo kuma kuria Mwea tukorwo tukirora uteti wa bururi makiria ngahiha irathie na mbere igiturumagirira mwena wa mung'ethaniro bururi werekeire naku kiuria nikio kiu ririkana kunyitanira nanie kuria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na kuria mwena wa X ni @Kameme TV Kenya. Kameme TV. Usitumie muda wako kupiga ngumi ukuta ukitarajia ubadilike kuwa mlango. Kuwa na ujasiri wa kukubali kuwa kila nyani ana siku yake na yako itatimia ukiupiga moyo konde na kujimakinisha na yaliyo muhimu katika maisha yako. Ili kuset kuwa na ujasiri kama sikiza tune yako, dial *811*630#.
Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to every